Ni icera riria riambiriirie umuthi President wa Uganda YOWERI Museveni akiamukirwo thingiraini wa IREGI ni President William Ruto. Mabũrũri maya merĩ maiguithanirie ũnyitanĩri sekta-inĩ cia ũkui, wonjoria maĩ-inĩ, ũgendi, ũrĩmi, wenji wa mahiga ma goro na ũgacĩru wa ikĩro cia indo iria irũma mabũrũri-inĩ maya merĩ. The MOU on standards and quality assurance is to strengthen the collaboration between our two bureaus of standards, again to enhance trade and to eliminate illicit, substandard and contraband goods finding their way into our markets. President Ruto UGENI ni hari bata magoti maria mahengaga wonjoria mabũrũri-inĩ maya merĩ marererio kĩhinyio kuona mĩtũrĩre thiĩtio na mbere kũhatĩkwo. Kenya and Uganda are joined together not only by geographical proximity but also by a long-standing spirit of brotherhood and mutual support within the East African community. Modern economies are built on production of goods and services. The more goods and services you produce, the wealthier you are. NGIRIMITI no President Ruto UGENI ũkui wa barabara kuma Kenya nĩ ũkwararamio nĩguo nyitithanie Kenya, Uganda na DRC ũkinyanĩria-inĩ wa ũkui wa rerio na barabara. The MOU on transport and logistics is aimed at modernizing transport systems and enhancing mobility for people and goods between our two countries. It now gives us an opportunity, as I have briefed President Museveni, on the transport corridor between Kenya and Uganda and the greater East African region. Hari ũkui ũyũ President augĩte kaunti ya Busia nĩ kũgunĩka makĩria na ũthii wa na mbere ikĩro-inĩ cia barabara ona thoko amu nĩyo ĩrĩ mũhaka-inĩ. This will give us the opportunity to do the expanded market, which is an East African initiative to create the transport corridor and infrastructure for the one border post to facilitate easier movement of goods and services into and out of Uganda. Kenya na Uganda oho nĩ nyitanĩire wenji-inĩ wa mahiga ma goro itemi-inĩ rĩa kũnyihia wĩkinaĩ ũrĩa umanaga na thogora ĩno mĩaka-inĩ gatagatĩ ka ũnyitanĩri sekta-inĩ ingĩ. Hari na Kameme TV, Retora Koni Bataro wa Mwangi.